karingi ria gukorwo tukimenya maundu megie watho wegie mwikuirwo na nitukoragwo a Kenya tutekumenya maundu ria marathi na mbere ugikora mundu kuri mundu oyo ni atwarwo igoti-ini ni oyo na ihenya ni atwarwo industry ria kana ni atwarwo committee ni maundu mariku twagire gukorwo tukimenya hihi ni maundu ugikora mundu ni mubunge ni anyitwo kana mutongoria ni arekererio mundu wa nguku ni oywo ni aikio theini ni maundu mariku tutakoragwo tutaukirwo megie watho na nikio tukire na Mr. Wakiri. Good morning sir. Ni kwa muno. Kohana ati. Wagecinithie na uru. Gwitu gutire na mboco nange. Turega muno no nyendire kugeithia Kenyans yothe nyambiririe kuria gwitu Gitombo Githunguri ni ngora ngerirwo Githunguri kundu kwega muno ni kuria igwa tunywa karia ka fresher. Tugwetaga Githunguri kia Wairera na ngeithie Kenyans alame 47 counties alame diaspora ni njui ni murikagiririo particularly show ya kunyo rikagiririo muno njuge ni wega na kwirorerwo ngeithia andu na ugwa mera mandiko Hosea 4:6 yugaga andu akwa marora ni kwaga umenyo na to umenyo wangici wa guri matuine ona tari ugo ndakoragwo guku mugituromirio horo wa kuiga nguku ugo tari mukoragwo mugituromirio horo wa environment wa wigi organic farming ona ugo tari toyo wa kumenya mundu akamenya watho wa wikinae kana niyo twitaga criminal justice in Kenya ni very important mundu ugo nake atwiraga wangeci if you think education is expensive try ignorance wangeci gutire kindu kigoro torimo we ni njui ni wana korona arata kana family members malukite indo cia nyingi muno ni undu worimo na mundu gwagatwira nake wakiria twiraga ignorance of the law is not a defense koguo ni wega kamweke gaka mukoretwo management ya Kameme na we host gukorwo ni murage na kamweke tagaka o kahinda guthomithia andu ni no njugire muramirio mihaka ta mundu tuno mandiko wetagwo Jabezu ningi nigetha mukarathimwo nguku cia nimbe ikarekageria gwaku kaima wakirimo ikiugo Dikora kora pasta dikora gonegi na kuri njikagira wewe Jimmy Structure gorago njikirete ngufia nyingi ngetugeidwo ngai atumbaga na kiugo na I'm very passionate with them nguri gakinya ndi high school ndetagwo pastor ndi mundu mwitigiri ngai to ni joy wange there is a life after death na ni joy andu moiga mawakiri maingi ni magathi gwa shaitani ni nyenda gwakorwo gakurufu kare gwakorwo na mawakiri manini aria metigirite ngai ni nyenda gwakorwo tondu wangicio no ngikara guku maisha mega atia miaka mingi ungiikara andu maraikara miaka ya kerekaniro miaka 8 ugikiria miaka 70 ugikinyia miaka 100 uragio kahuruka ri riu no nyende wiurie miaka yothe kuri ugathie ko ni nyenda kuga ni twendaga gukorwo tugitigira mutumbi twera gutene andu mathoma muno ni mathomaga magathima university makero gutire ngai ni that kind of energy there is a life after death na ni wega gukorwo tukinyihiria ngai ucio na tukamutungatira ni wega kumenya uguo na gukurana ni ngai na power above you. Thank you very much. Tuthie thiini wa topic ya muthenya wa umuthi criminal wikinae no mwikinae niwe twitaga niwe criminal niwe metagwo suspects ukaigua niwe tu suspects na tuge na mwikuirwo ni mundu uria wakorwo ni ekite mahitia ma wikinae na ni kuri mahitia maingi muno ni kuri mahitia twitaga criminal nicio crimes na ni kuri mahitia twitaga ni civil cases tari tu ko ni muda tukwendanagiria na mugundo ucio ringi twathie ringi urege gukenia uge gucokeria mbeca ciaku iyo ikoragwo kana hihi ni cira wa divorce tani ni twari guku tukeria uhoro wa divorce ni tukite guku tukaria uhoro wa watho wa succession uhoro wa ugai ni twaragia ona tamawala mawiguaga ni maguri igoti-ini ni petition ya guri igoti-ini ringi ni icio ya githurano macio tumetaga civil cases no ni muri kuri macio wa gweta metagwo criminal justice kana crimes kana mawala mawikinae na tugaga na watho ucio uthondeketwo ni bunge na njugaga bunge ni nie nawe tondu ria wacagura members of parliament nio mathia mauka na mawatho macio na ni kuri mawatho maingi muno macio tutaga crimes tari watho wigie kuiya stealing iyo ni crime watho tari tutugwetani uragani murder manslaughter baigame ni tuigire ungihikia atumia eri ungihikia mutumia ucoke muhikiririe utekete divorce iyo ni baigame that's a crime ni crime yo that's a crime no nyitwo ni na oho miaka 5 kana horo fine ya ngiri 50 utareketie divorce utekete divorce no turi gweta ni turi ukatutiriria nigetha andu mamenye tondu kuri andu mara commit those crimes na ni magirwo korwo menjera ni kuri indo twitaga obtaining money by false pretense tari ugiuka guku njira ringi ati
ni ukunyenderia kaploti gaku ge kuria Kereni kana kuria Muthaiga na tuthie twandikanire tuthie kwa wakiri waku na wakwa twandikanire no tugiri gukora ploti yo ti yaku turakora ni ya baba wanyu kana ni ya neighbor riu na mbeca ciakwa nigunengerire iyo itagwo obtaining money by false pretense. Iyo ni crime ni kuri conspiracy mukorwo ni mwabangana na Mburu Mashua na mundu gwitwo Muchai Muiga ni mukwenda kuga ni mwendera mundu ni mukumuhe wira kana ni mukumwandikithia wira kuria kwa jeshi na ukarehe mbeca wakinya kuria gwatuika ona gutire kindu ta kiu ni gu conspiracy mwikarire ni mukibanga uria mugutunya mundu ucio. That's also a crime. Ni kuri mawalo twitaga ma rape unginyita mundu kia hinya na ni kuri mawalo twitaga ma defilement ni unginyita kana na ndo ni muone malemagwo ku differentiate mundu mugima itagwo rape no mwana under 18 iyo ni defilement. Ni kuri mahitia bangi twitaga ta sodomy ni kuri mahitia twitaga forgery ungerio thondeke maratathi ni kuri ona mahitia metagwo treason ungereta riwe ndurakenio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta handu ha gweterera thirikari githurano 2022 uigwe ni kugarura thirikari ino ni kuri kinya kindu mahitia twitaga ma terrorism maya wonaga terrorist attack iyo icio ciothe no crime. Ni kuri kinya drug trafficking ni kuri ku traffic human beings koguo mahitia macio ni maingi muno. Twambĩrĩrie na basic tondu riu ndirathita guthomithia mwananchi wa kawaida ira ndiraiguire thiini wa mohoro ni kurarikanire borithi othe traffic nimekweherio barabara-ini nimekuriplace na machine ingi kuratuika atiriri muborithi wothe uria oyaga mundu akamuiga borithi ata handu ha kumwandikira mahitia na kumutuma igoti-ini ni arikoragwo akioerwo makinya ma watho. Ngarigwo atiriri ni mahitia mariku mundu agirire kuigirwo borithi tondu kuri andu maturaga borithi nigetha tumenye ni mahitia mariku agirire kunyitwo twarwo borithi ni mahitia mariku agirire na wagirire guikara borithi thiku cigana na wagirire gutwarwo igoti-ini ri ria twahitukirie constitution ya 2010 ni gwatuikire wagirwo gutwarwo unginyitwo muthi ndwagirwo gukorwo ukigwo borithi more than 24 hours. No riu ugikinyitwo weekend ringi uginyitwo weekend ringi ukorwo ni Friday kana ni holiday hindi yo no uikare no wagirwo gukorwo gitwarwo igoti-ini within 24 hours. No iko wikite makihitia tutaga capital offenses ni ta murder rimwe no ukigwo kindu 7 days nigetha borithi mahota gwika uri. Turathie na mbere na kunyitanira na wakiri Mburu wa Mashua na ndirakwira turathie na mbere na kunyitanira thiini wa Facebook Kameme TV Kenya thiini wa live na nigetha share na nigetha mundu ucio ngiamenye watho na nigetha mundu amenye atiriri ni ha uyagwo nginyo ni andu acio makoragwo makimenya watho ugukira magakorwo hini mara take advantage ya kukwaga umenyo. Ndugathie haraya turacokereria na nigetha tumenye maundu megie watho na maundu megie bodi na maundu megie maundu macio mothe makoragwo thiini wa igoti. Wi wa bata ndukaneire na ndukanemene ni turacokereria. Twina wakiri Mburu wa Mashua haha na nigetha tumenye atiriri ugwati waku wa kwaga gukorwo na wakiri ugwati waku wa kwaga kuheo kihoto giaku na niki wageire kurora niki andu amwe maimagwo bodi ugagikora tariu andu ni maranegenaga muno muheshimiwa BOI no na ni undu igoti-ini itagutinda ngigweta muno ni araheirwo bodi thengia wa kwirwo atiriri ni arekwirwo ati niwe wa na kionwo na kiheo bodi no weri mundu wanyu kana we wagire kuheo niki. Ni kiuria kiega muno na nyambe njire mwiroreri witu rira turari uhoro wa crime twaragia maundu meri wa ngeci no nginya akorwo kindu tutaga na ki mensria iyo ni intention na hakorwo kindu tutaga actus reus iyo ni action riu no ngiciria wa ngeci atu ni ukwenda kuiya ona kana uigue ni wicirie kuraga mundu iyo ni intention no utari ureka action itself ni tutaga actus reus ndungituika wina ki wina crime ona no wike crime no nduri na intention no ko ringi maybe no uringe mundu agwe mundu ucio akue ni tumitaga manslaughter no ndunginyitwo tari mada wikite atia koguo no nyende kwira mwirori rira turari uhoro wa crime no nginya hakorwo hena intention ni tutaga actus reus kiwatho na hakorwo mensria na actus reus wori uhoro one of the saddest thing thini wa njera citu wange ciati
hakuhĩ nuthu ya 50% ya andũ arĩa me njera citũ makoragwo me innocent no mũndũ athire igoti-inĩ ndarĩ anyitwo rĩngĩ nĩ akora jaji ekĩrĩte makuo marĩa wonaga majaji mekĩrĩte nĩ kwario language kũrĩa nĩ we mawakiri majaji rĩu ũkaigua mũndũ ũcio ũrio erwo kinya nĩ akinya handũ ha gwĩtetera akerwo no ũheane sworn evidence no uheane unsworn evidence no ukire ona ndererwo the implication kana consequences ukona mundu ucio ni mahitia ma kuragana agakira kana ni kuiya kia hinya ukaigwa mundu ucio ni ohuo maisha mundu ucio ni ohuo na ni macira maingĩ muno riwete ukaigwa mundu aikara rumande miaka 30 akarekererio agatuika mundu ucio arari innocent after muturire wake ndukitio miaka mingĩ muno. Koguo tuiga kindu kimwe thiini tukoragwo na system Kenya twitaga adversarial system. Koguo ngirugama igoti-inĩ wangecio na uge uremwo warie kiundu kirio kwaria jaji ndangikora ni urahitia gutire mundu ungika atia na kuria in other civilized nations criminal justice yandu mahego mawakili ni thirikari no guku gwitu gutire gwakinya hau mundu hego wakili ni thirikari no kodwo ni cira wa kuragana njoragano mundu hego wakili kana cira wa treason. Koguo macira maya mangi mothe kana ni uri wathi igoti-inĩ kana nduri wathi igoti-inĩ ni wakili. Koguo ni tu encourage na njira nene muno ungigwa ni watwara igoti-inĩ to twari uhoro wa your freedom ati no woho na wangistari uguonire ukire guku ni uri coka ume urie gwaku ungenda kumenya ugikio thiini niguo ngimenya fata wa freedom ati no wi mundu mugima ni kwirorirwo tha irio riria tha irio rikoma tha irio riukira ino ngoro ni tari uguo wira toyo kaigwa wira waku ni wafuto na ni kaundu koima kanini muno urari na ciana urari na mutumia ugathi ugaikio thiini wakora mutumia ni orire ciana ciaku na itikui nigu thia ukaigwa maisha maku ko nikio njiraga andu rira turari uhoro wa crime na criminal justice andu magatiki uhoro very seriously aiko ni family no uhote kuigira mundu ucio wakiri it is very important fata wa wakiri ni uriku fata wa wakiri nyambe njuge kindu kimwe wakiri akoragwo athomeire watho tariu ingirwo njuke njikaria gite kiu tondu ni uromeire uhoro wa media na uhoro wa communication ona ingioka ndingihota gwika atia ona ndi muthomu ungiri tariu na wi muthomu uguo tangathaga utwarwo thieta ati ugathinje mundu tondu nduri ndagitari ndugota gwika atia koguo ndirageria kuga ni kuri ni njenda ndagakwira Kenyans ni wega muno ku appreciate andu metagwo professionalism koguo ikono ni wakiri ucio ongo ni mundu waku ni agena na cira ndiwethe wakiri nigetha mundu wakiri tondu watho wandikitwo watho ni koragwo na maundu ni ukoragwo wi muritu muno ona ugigeria guthoma sentence imwe yandikitwo ya watho uthiaga ukiambiria guthoma ukikinya mwisho ni uriganirwo uria gwikite atia koguo menya mundu ucio gwitwo jaji akoragwo wi wakiri mundu ucio nagucirithia witagwo prosecutor akoragwo wi wakiri we ni warugama hana ndiri warugama igoti-inĩ ringi and it's very complicated koguo one thing tugaga one of the issues ni wega ku engage professionals ucio number 2 watho guciragwo ongo ni igoti-inĩ no igwa maundu maingi mekagwo na githungu ti andu ole makorwo moe githungu koguo ni very important ugakorwo wina mundu urahota gwika atia gutetera and more important ni mundu ucio ni agukwira wakinira kwiraga mahitia macio uthititwo namo ti mahitia utiri mahitia ta mariko koguo no wathie haria wakinire kuhota kwandika kuga objection oiga cira ucio mundu ndagirwo kinya gukorwo akioya plea tondu hau hatina mahitia na ni ekuhota guthoma mabuku macio twitaga penal code criminal procedure code yakaira jaji ageka koguo it is very important na ni njiraga Kenyans na no njiguo na okimatara riria wagia na kaundu engage a professional ongo ni mwaka oraka tondu kuri andu naigua ringi ngoro ni warwara andu auri kuona ndagitari ugali kuona pastor toko magitigagira mbeca nyingi cia wakiri leke njuge no metigire no tondu ndingiuga ati kwi mawakiri magikoragwo me charitable wakiri ni wira akoragwo gwika atia akiruta no unjire tari guri kuohwo miaka 20 uture njera uthukie family yaku kawira tagakora hetwo ni Kameme kore na ringi uthire warihio 50,000 what is leke tuge tukiaria uhoro wa gukorwo ati tukiriha fighting for your freedom you are fighting for your freedom you are fighting for your rights na kura ndu nyonaga wangecio na mundu akarugamio ni muboriri agetio ciringi 500 akuiga kabanduga mehale ahundire ngirigana rimwe ngirikurwira kindu gitagwo kihoto koguo tuge ni very important kumenya uhoro kihoto ni very important na ni woria kiuria riria mundu atwaro igoti-inĩ ni woria kindu gitagwo bail board na ni njugaga riria wari igoti-inĩ right tugaga bail is a constitutional right wina no ni nyonaga twari kure igoti-inĩ mundu ugari ukaheo body nene muno kaigwa heo ya 500 ukerwo ni waheo body no andu matiui no wegwo kona iguru wire jaji body yo nene muno na muno rira wina wakiri ne kurugama koiga mundu ucio wakwa tondu wa muhe body ya 500 mundu ucio kwao gutire mundu wina title deed gutire mundu wina logbook ya ngari mundu ucio ndangiona mbeca icio na jaji umenye ni mundu tanyitawe ni athikagiriria geka atia no ungithio thomera uguo wangeci urorete jaji uguo ngethetie jaji ndangimenya ni wikiri atia
it is very important. No noria mithemba ya bodi ni iri kwireheanagwo ni igoti-ini ni kuheanagwo nyamu itagwo cash bail ni haria mundu anengeragwo aheagwo bodi ya mbeca baribari. Na nä tå igona mbeca icio no å heo mbeca uigue nä nyingä må no å request jaji through yourself kana through wakiri nyihanyie kwä bodi ĩtagwo ya surety nä yo iguaga nä ya kwä rwo no uige title deed no uige log book no uige karatathi karĩa uiguaga getagwo pay slip andå arĩa makĩandĩkĩtwo nĩ kũrĩ bodi ĩtagwo free board nä rä kaingä heagwo rä ngä må andå aya akå rå må no må expectant no uge no heo rä a må ndå eragwo no gå rio caine harä a uge nä å kaga igoti-inĩ na nä kwenda kwä ra Kenyans rä rä a å rä igä ra må ndå bodi å kaigä ra må ndå bodi tondå nä å må ä tondå tarä u rä ngä no å thiä uige må gå nda waku wa ngeci wa kå rä a Nyandarua uge nä å ä mbå rå macua tondå nä okaga kå rä a Kameme no ingä thiä njå re thiä rå raya njå re må gå nda å cio mbå rå macua arahetwo bondi ya mirioni 100 må gå nda å cio nä kwendio endagio nä thirikari na ti må ndå å mwe kana erä makoretwo magä å ka mawabici maitå gå twä ra kwä må ndå nä orire tondå ndamenyaga må ndå mamenyanire gå kå Nairobi na ndamå å ndå å ngä koguo nä very important kå menya bail constitutional rights na no å hote kwä ra njanji akå he bail ä yo na ningä nä twendaga kuga ona kå rä a borithi tarä no å nyitwo må thenya wa njuma wangä å korwo rä ngä nä kå inå ka kaga OCS wä na right ya kå mwä ra kå he bodi kå rä a borithi nä getha å kamwä ra ndä na amamatha nä niä ndä na ngoragwo ndä må rwaru nä nyuaga ndawa no wä ra OCS no nä OCS aikorwo cira waku nä wa regular police no ngä korwo nä cira wä giä CID nä kå rä må ndå twätaga DCIO no å koragwo arå gamä ire CID police station nake nä egå kå he board na rä mwe andå nä manjå ragia right ciaku rä rä a wangeci rä rä a wanyitwo what are your rights right rä rä a watwarwo borithi nä å koragwo wä na right ya kå hå ra thimå wä ta wakiri waku wä na right ya kå hå rä ra member of your family nä getha å kamwä ra rä u ndanyitwo ngå ri ya gwitå Nyandarua ndanyitärwo harä a Naivasha nä getha andå magaga tondå rä ngä nduma na mbeca nä getha ongorwo nä må rata waku å cio nä mbå rå macua nä wamwä ra nä getha oke akå rorere wakiri waku oke akå igä re bodi ä yo nä getha ume namba 2 rä rä a watwarwo borithi ndwagä gå korwo å gä tukanio ngå wä arä ndä ndwagä gå tukanio na twambe tå coke haha thutha ha thimå magä re gå gwä tä kä ria å hå re yaku matanamä yo kana magä ona no makå hea kana gå kå ruta ku usually no agä rwo kå heo thimå kå u borithi no kaingä nä nyona magä gwä tä kä ria å hå re na thimå yaku kamå ira mekä te å rä a å menye andå ano kä rä a tugaga rä rä a watwarwo borithi tiga gå ri kå rä andå amwe makorwo me very rude ino kå mwä ra do you know who I am do you know nä niä ngoragwo kå rä a gwa Kameme nä niä njä kaga å rä a warä waingä ra kå u menya na andå acio nä andå no ngä ri wä nyihä tio mere excuse me no nyende kå hå rä ra wakiri wakwa etagwo mbå rå macua no nyende kå hå rä ra my brother my sister nä getha agä å keke atä a nä wega gå korwo wä courteous no nawe å kä rä na kä hoto gä aku nä å thiä å kaigua kinya rä mwe kwä borithi imwe raigua ciana cirathiä igatukanio na andå agima matiagä rwo gũkorwo magä tukanio watwarwo kå rä a wangeci no nginya wandä kä rwo ibuku rä tagwo Books atä wangeci nä tå ramå rehire gå kå and God forbid nä twätaga OB tå mä taga Book nä getha kerwo aranyitirwo na mahätia ma traffic aranyitirwo na mahätia makandäkwo hau tondå rä rä a tå rä igoti-inĩ nyamå ä yo nä ĩtagio tå kamenya kana wangeci nä aigirwo kahinda kanene gå kä ra å rä a constitution yä kä te atä yugä te nä tå iga kå ndå kå u wä na right ya gå korwo å kä heo bodi ya må borithi na nä wega rä rä a tuge no ngä nyita må ndå atä wauga å heagwo bodi wä na circumstances irä kå kå rä a borithi twiga borithi nä kå request må ndå arequestaga agä korwo na kaingä må ndå aheagwo bodi kå ringana na mahätia marä a wä kä te gä korwo ringä maybe å rathiä å kanyitithio atä nä må ndå må iyä te mirioni 5 ndå ngä thiä gå kä heo bodi ya 10,000 no gä korwo ringä nä kaå ndå rä ngä å nyitä irwo nä thimå raiyä te nä thimå ya 20,000 rä ngä nä å kå heo bodi ya ta 10,000 kana 5,000 koguo må borithi å rä a OCS kana må ndå gwä two DCIO akå heaga bodi kå ringana na mahätia marä a wä kä te atä the seriousness ya mahätia na nä ngwenda kwä ra Kenyans arä a maratwä no wagä rwo kå nyita må ndå kana nesta suspect number 1 no nyitwo nä må borithi wothe no wakå nyite harä arä number 2 nä kå rä kä ndå twä taga citizens arrest tarä u må ngä rigwo gwa Kameme må igue må ndå nä ahätia no må må nyite no må nyita må tikå må iga gwa Kameme må kå må twara haha central kana må tware borithi ä rä angä number 3 chief no wakå nyite the area chief ko nä å komite te ya kelaimu no wakå nyite number 4 no nyitwo nä må ndå wä tagwo magistrate no å rio commit kana jaji kå rä a igoti-inĩ no wä ke kahätia nä akoragwo na right ya gwä ka atä ya gå kå nyita na rä rä a wanyitwo nä wagä rwo tå iga nä wagä rwo gå twarwo igoti-inĩ as soon as possible nä å rakora andå wangeci mara commit maå ndå tå reta
ukaigua ni mob justice. Mob justice ndwagirwo riria mwanyita mundu mutiagirwo kumuhura, mwagirwo ngo mundu ucio ni mahitia mari kwekete andito ni twendaga mundu agatwarwo through the process ya trial. Tondu ringi taru ni guthia guko street ni mundu akaiya atengerio akoiganio ria akonaniriria ki ukaigua kinya mundu ni oragwo na mundu ima ki innocent. Ko ni tugaga it is very important riria mundu anyitwo na mahitia muoe umutware borithi. Na no wega tukirora horo wa criminal justice ni riria watwarwo kuria borithi mundu ni aiguaga ni oyagwo irore no oyagwo irore nigetha gutiri ithuothe all over the world irore citu ikoragwo ci different nikio igwa mundu oyo ki ati mundu apataire kuoyo kirore ri kirore kioyagwo riria watwarwo kuria borithi riria wathi warorwo woneka ni ukarokio igoti-ini hau niho mundu ekaga atia to nigua tukinya kuria ni iguaga ringi gugituika irore icio ni cionanagia kana wi mundu turaga no ukora ni mamenyaga makamenya Wangeci ni ayite Mombatha, Wangeci ni anyititwe riria ri kuria Naikuru, all that kind of a stuff. Ni kuri nyamu twitaga kuria borithi nyamu witagwo parade. Ungirita riu ningi ni mahitia ma robbery ni guthia ukaigwo gugatuika wa ndirake nawe tondu no twi nawe haha ni guthia ukaririo laini na andu mahana tawe weru tawe uria uraihu waku utungu waku nigetha andu acio makoka makoiga mundu uria hindi yo twaiyagwo wari na mucinga ni uria nikio tukorwo na nyamu itagwo parade kuria police station na ni ikoragwo very important na tari ungithie parade yo tondu ikagwo kuria borithi we uigwo hau ucoke kurehwo andu angi akuhi muno na angi araihu muno no uregane na parade yo tondu parade yagirwo gukorwo ikirehwo andu maigananirie nigetha kumenyeke kweli mundu uyu witness kana ni arakumenya ogo ni mundu ucio uratuika ni yite na mucinga maybe matatu-ini nigetha andu acio maoka maka identify kim koguo thini riria turaria horo wa criminal justice ni gukoragwo na irungo na marungo maingi muno waima hau woneka ni wakioya irore ni turia tugakorwo twina kindu gitagwo charge sheet ni uria ukandikirwo mahitia ukerwo uraritirwo mahitia maya na maya iyo niyo twitaga charge sheet na niyo mundu athiaga guthomerwo igoti-ini na niyo iguaga tugaga uigua mundu ni ari guthomerwo kindu gitagwo plea na plea iria twentaga ni plea of guilty or not guilty no uge ni mahitia macio wathomera jaji ni ndametikira na hindi mundu athomagirwo gathomerwo facts ukerwo wathomerwo mahitia you are drunk and disorderly ni wakorirwo haria kana maindo wi muriu muno no gagitikira ukerwo ni wahurwo faini ya 500 kana ni uguthi guthambia kuria kwa borithi kana ugathambia igoti-ini kana okuri ungigitumwo na ni gwikoragwo andu aria magikoragwo metagwo probation officer mathia wika atia riria ungikinya handu ha kurega a plea of not guilty uria guthiaga riu thia hau ugagi niguo hau ukeheagwo board nigetha ugacoka waruta board ugakiinuka ukaga igoti-ini no ungiremwo board ungiremwo ni kumiruta utwaragwo kuria rumani niki andu amwe maheagwo bill na amwe makaga kuheo ni kiuria kiega muno bill as much as tuiga ni constitutional right ya mundu Wangeci ni kuroragwo kana yua ungioneka ringi nduri kwanyu mundu twitaga na githungu vagabond to ni uragio Wangeci to ni waheo board uikaraga ku ugagitarania kuria uikaraga ni koguo no ungioneka nduramenya kuria uikaraga igoti no rikume board. Number 2 ungioneka ringi wi mundu urathi kuri andu igwa ni marathurite magadi makera mundu we witness woka igoti-ini ni ngukuraga kana ni ngugwika undu uyu kana uri ungi ungioneka igoti no rikume board tondu no rionanie ni gukorwo ni urathurite ni andu ariku kira kigigirio heo board ringi ni ungikorwo ringi ni wahetwo board ukiura no ukorwo ringi ni wahetwo board igoti-ini ugithii tumitaga jumping bail koguo igoti no rikume ki no rikume board ona ringi ni koragwo the seriousness of the offense ni kureka mahitia macio wina mwati ono ngeheo board no wike atia no ure no ria ja bururi ondo ni tukioi igoti-ini riria rikoiga board waheo no nginya passports umitware borithi kana umideposit igoti-ini na ugakigirio ukorwo kiuma jaki koguo maundu macio ni mamwe mari igoti riroraga riria uraheo board na niki gitumaga andu maheo atongoria maheo board na ringi offense yake ni nene na ni eguthi gutampa na witness na athini makaga kuheo that is a more of kejuge ona athini ni maheo board uti tugire board ni constitutional right koguo kiria gituma ringi ni tuonaga tondu mundu ni gitonga kiu ona kio kina right yako heo ki tuiga na uri igoti riroraga agikorwo na wi gitonga na ni uroneka
wina kuria no wahota kuiga board ile we kiria mekaga ringi ni board ungiheo nene no board kana we gitonga kana we muthini wina right na gutire muthini umagwo board kiria gitumaga thini kuoneketa mataraheo board amwe ni marema kuhoya board no menye itonga ici kaingi ni cikoragwo ikiandika mawakiri mega ni able to get na to wakiri ni gukire mawakiri mena experience gukira ki ne otugire mundu no nginya korwo na wakiri ni ala tugire gukorwo wina wakiri na wakiri ucio kamenya kana wakiri ukota wika atia to ringi no kwe wakiri urarikiria thukuru wira na ringi kwina mawakiri ringi maturaga igoti-ini ta Mburu Macua ta John Haminwa ta Polo Muite maturaga ki koguo no wega ni kurora tondu ringi mundu no kunindo ona ndagitari no igua mundu akiuga ni mundu wakwa ndingi mutwara kwi ndagitari ki ingire gutwara ndagitari wina experience na ni maundu mothe ona tawe taru kahinda karu ikarite kwa media nduhana mundu uria urandikirwo ira koguo nikio tugaga rimwe no giteterwo no wega kurora wakiri competent wakiri urahota ku understand watho wakiri hard working kuria ndu moigaga wakiri ukaigwa wakiri ukaga igoti-ini emuriu mundu ucio ndaramenya ki mutha na Haruni niki koguo there are so many dynamics that turari uhoro wa criminal justice hearing na mention ni cikoragwo ni ndu riria wa igoti-ini ni waheo board kana board ni waremwo cira ni ukoragwo na kindu gitagwo mention na mention ni cira ukagwetwo no gwetagwo nigetha ukamenyeka kana wangeci ario kana ni urire kana eki ario Kenya mundu ucio wikiria tau no ukorwo ringi ni urenda wahetwo board no wende ku request igoti kunyihanyigiria board hindi ya mention ni mundu ne korwo na kamweke ga gwika atia ga ku request igoti rikunyihirie board iyo number 2 munenyo ucio wa mention no ko ringi wi murwaru ni urwarire kuria njera no wende ku request na ria turaria njera turaria uhoro wa rumande tondu no Kenyans ni mekwenda kumenya ria turaria njera gukoragwo na andu mirembe tatu ni kuria andu metagwo limadis acio ni ala mekuria macira mao matari marambiriria kana matari mararika tu ni kuria andu metagwo convict acio ni andu aria already mohetwo mundu akoneka na mahitia ugatuika no ho miaka 10 no ho miaka 20 makoragwo kuu 3 ni kuria andu angi makoragwo mohetwo no ni medite maka appeal ni madite marari kwa magistrate court ya Kamoha riu ni marenda ku appeal high court kana ni marenda ku court of appeal makoragwo ki koguo makoragwo ku igoti-ini koguo munenyo ucio wa mention no ukio request igoti kunyihanyihirie board no ukorwo ringi wi murwaru no wire igoti-ini ukwenda utwarwo thibitari aligikorwo ringi thibitari kuria wi rumande ndawa ici itiraguteiria no ukende ugitwarwo thibitari na mundu agitwaragwo no ugagitwarwo ukirugamirirwo ni thigari cia njera munenyo ucio wa mention ringi no wende kwira igoti-ini ukwenda cira waku utengatengerio date ucenjerio date uke hakuhi ni undu tau no korwo ringi ni urenda guthii Ruraya no ndiwira igoti tondu ringi ni ndirenda ndina mwana ndiratwara thukuru Ruraya ndi murwaru ni ndirenda kuona ndagitari wakwa wi India kana wi America koguo ciro wakwa no nyende uke munenyo ucio wa mention ni twikaga maundu macio hearing ni guka guthikiriria cira na riria ciro rathikiririo wangeci ni ukoragwo kwambagiriria na mundu witagwo prosecution ucio ni state council koguo reke njurie kiuria koguo mention ri no uge hearing yokokio kana itwarwo mbere wina right okay kana ukiuge ciro ucio waku no wende airo ciothe magoka kana moke nigetha uiroheano na ihenya nigetha cira waku wike atia uthire riu tuiga riria munenya wa hearing mwambagiriria mundu gwitwo state council niwe witaga witnesses akambiriria kaingi ambagiriria na complainants mundu uria uhitiirio koguo ta cira tucio turoiga ringi ni wa kuiya mundu uria uyitwo niwe twitaga complainants agakiuga munenya muna Mburu wa Macua ni anyendagiria mugunda kundu gwitagwo Miru na ni twekire agayoka cira ucio ugakiuga uria muiguithanirie mwacemanirie wa Kameme na mukimenyana na agikora na gukwenderia ki maundu macio na document iria agreement iria twandikanirie igakirutwo ongoro he mbeca wanjikiria akaunti-ini ni cirutagwo evidence yo nionekanagia ongoro kuiria wandumeire na M-Pesa CID ni makorwo mena power cia guthie kurora transaction ciothe thiini wa bengi na kana thimu-ini cikarutwo ikarutwo ongoro ni wakirira wathire gitwarikira agreement yo no okay witness okay akiuga ihe wangeci ni mokire na Mburu Macua makiandikanira ki agreement guku hihi no ko mwari na you brother kana na murata waku oige riria Mburu Macua maragia na wangeci uhoro wa mugunda ni ndaiguire na the witness agreement iriku andu acio ne mundu gwitagwo investigating officer uria wambire ku investigate uhoro ucio kana mugunda ucio wikuo wi Miru kana ni wa Mburu Macua ucio nake ni aheanaga ki evidence koguo ngoro document agreement cia twaritwo kwi mundu witagwo document examiner kuria andu makoragwo kuria CID headquarter nio matwaraga agreement icio macini-ini makarora kana signature ni ang'ania ni maroga maundu macio mothe acio nio twitaga prosecution witnesses riu marikia evidence ni kiuguaga urio kana wina case to answer
nigetha igoti rĩa DNA rĩkoiga tumetaga prima facie case ati kuonekana gukonekana handu hau atiri na mahitia na cira ucio uhingagirwo hau mundu ucio akerweke atia ainuke no jaji angithio ne mundu nake ni kwenda kuputwo to the defense nake ni eguka nake etetere nigetha ukaiga ihi ni ndendagiria Wangeci mugunda ucio na mugunda ucio no wakwa no twathire mugunda ucio ngimwenderia rira ndamwendagiria gugikorwo my brother nake ni aregire twike atia nigire tondu twatigirwo ni baba witu koguo ti Wangeci ndatunyire mugunda no ni ngumucokeria ki na nigariuka na ira kwa ngoro ni andu magoka makio ngeta safia akoiga ni twi mugunda uyu wari waira wa mburu macua na ni mugunda waki aira ciothe magoka nao makaheana magasupport ki magasupport na the accused kana mundu uri ura ki defend na ke jaji agithikagiriria riu jaji athikiriria mwena waku agacoka agathikiria mwena wa defense niguo kana kindu gitagwo judgment. All right. Okay. Ni kurikiriria turarikiriria ni juntu gukorwo tukiona ihinda ringi ta maundu macio mothe no ukorwo kimaputinwa nigetha mundu akorwo akimenya rights ciake. Waugo ndo wa mbere ni mundu kugia jaji andu matigathake kwa gukorwo tari na wakili. Gukorwo wina wakili ni very important. Yes. Number 2 ni tuloiga ni andu mekwenda guthoma tari ugo ne program teno ramiromiria andu makamenya basic law nigetha ugakorwo ukimenya ki rights ciaku. Number 3 ni gukorwo ugo ni wathie borithi tiga kuruma andu acio no tari mu borithi no wathia ku advise kwira ciro uyu Wangeci ugo ti criminal you file ki no angikorwo wamba kumurumo na ni uige nguguikia thiini wereke ukarekagirio niki ni igoti na no uri ukore jaji rimwe muri ni jaji ni kana korore uguo na ona kawigi kare wina ko wina kega kumukira kana gakuo kare wikirite kwi majaji makuaga ni undu wa gwika athi jaji uyo emenye akuohe wenjo njwiri to no ko ringi jaji ni mundu rume ringi ni onete kona ringi uhanaga siri queen kamwe gekiri atia so kwina maundu maingi muno dynamics na wani igoti ni tiga guthigo igoti ni wi muriu jaji ni endaga kinya kuria wakorwo wikatias ugakorwo wi mundu smart wadi tigodi ati ugithiaga ugiswingaga kuria igoti-ini aria jaji akona wi mundu wina ki wikindirite koguo ni tugaga thiini wa criminal justice is very complicated no andu ni mamirituhagia kuringana uria gwika atia na ni turiuka guku nigetha twire andu ringi riria wona wina mahitia he kindu tutaga mitigation ungihota atia hotale mitigation factors ni sentence ire kurira woneka wina mahitia ni sentence ni ungitwirwo atia ni igoti to ni kuri maundu maingi igoti ringihota gugutwira ni tugeragia kurora riria wathi igoti-ini ni kuri andu metagwo probation officer ringi ungirinwo no wina mahitia no uhote ku appeal na mundu wa appealaga ku ni twendaga kwira andu he nyamu twitaga thiini wa criminal justice uhoro wa geographical jurisdiction tari unginyitwo guku Nairobi Wangeci ndungitwarwo igoti ria Mombasa kana utwarwo igoti ria Meru ko kwina a lot of dynamics twendaga andu mathi makimenya uhoro wa criminal justice but more importantly ni wega tukamenya riria watwarwo igoti-ini wina kihoto na ni wega ukamenya kuri ungirwira kihoto giaku ni wega kumenya ungirio akora jaji ucio no uhote kumu request maundu ningi na giko ni kurwara wi murwari no umwire no nyende gutwarwo thibitari niguo ona jaji riria watwarwo igoti-ini no urio ungirio hote guthoma mabuku macio no urio rore maundu macio wandikirwo ti crime na no uhote na nikio turiga ni very important ukorwo wina wakiri na ni wega ugakorwo ringi ukimconsult wakiri na njiraga Wangeci he maundu tutaga street smart he maundu mamwe gwenda kwira mwiroreri witu na gutire mundu ugaguthomithia thiini wa maisha maku Wangeci no ukorwo wina wakiri mwene nake murata waku ati no ukorwo wina kaundu eguku advice na ate gukurihia ate gwitia mbeca cietagwo consultation koguo you need to have a lawyer who is a very good friend of yours ati no mukinywa ikombe gia cai ni ukumwira kaundu agakuhe advice ni ukunidi ukorwo wina ndagitari murata waku ati no umwire ni mugongo umwire ukagugura ikombe gia cai umwire na ni ndiraigua mugongo na harura agakuhe kanyamu teguri kuruta consultation kim ni twiraga mundu ni wega ugakorwo na mundu witagwo a senior bank manager no ume hau igwe mundu urendia ngari yake ta mburi ya gukua na tondu wina tubeca ukahurira bank manager waku kamura ta he milioni 1 ona kimenyaga ni arakuhete ngi nigetha ngure na ngari iyo coke next week umendie milioni 2 na finally ni twendaga mundu agakorwo akimenya mundu witagwo senior police officer ati no mundu no igwe mundu waku nyitwo nyandaro hure ndi muhurire OCBD umwire mundu ucio wakwa ndato ni oi Wangeci koguo kuri andu twendaga na ni mweno ugikorwo na pastor waku pastor friend of yours ati ni arithiaga kwira uhoro wa guri matu-ini tondu tugire kwiki ni life after death na watuteithia muno uguo gwitagwo gutwika street smart niguo ugakorwo na andu acio haha na maundu macio gutire thukuru ugathomirio gutire university ugathomirio macio no maiguire haha na mburu macio na Wangeci niguo kiugo kia mwisho
kiugo kia mwisho ni kwira andu twi mwaka nduri urakura muno na kuga tukwenda kuga ni tukwenda ni turaigwa ta ugero magariti kureria uhoro wa ungumania uhoro wa crime ni wega twambirie guthomithia andu aitu ciana citu kuma mathukuru uhoro wa integrity uhoro wa honesty ni tukwenda makanitha-ini maitu mothe tugakoragwo gukihunjio uguo ni tukwenda kinya micini itu tau kana ta karia gaku wa ngeci gatuma nduka-ini tiga gukahaka na thwiti tondu wambiria gukonia ati gatingirie nduka-ini gatagurite thwiti kana kau gegukora na ungumania koguo maundu maturete uhoro wa crime kuri ti andu aingi maciaragwo mena jinsi ciokora no andu aingi ringi no turaigua uhoro wa unemployment koguo ni turaiga andu gakora anake aingi matire na mawira koguo tuge uhoro wa criminal justice no uhoro wa mikarire maundu maingi ni ura society ikaga atia ta bururi wetagwo Finland njiguaga mwaka umwe kuragagwo mundu umwe kana eri no Kenya andu aria wiguaga moragitwo murder cases cio ciguaga ni magana koguo tuge ni tukwenda kwira society tukwenda better society nigetha tuhote guikarania ni uguo tutiagikena muno wakiri. Thank you very much. Ngai wa moyo akurathime na ugie na ugi muingi. Very good. Na njuga ungera kunyona ha Westlands no ungore Westlands ha Westlands ha ugithi Masai Center nyumba yo hau ri Westlands shopping center ndi hau Westlands shopping center ni ugo hau brokoi na burumashua ungiri kuria ruiru nyumba itagwo Ruiru Fiu ndi haria opposite Cooperative Bank ndi hau first floor ni kuona kwa akiri burumashua na ni tukiugaga woka ciuria ndungirihio no ngikoni kauru gaku ni karagethi igoti-ini ri no ndu kio igoti-ini ri kagatia ni rihagwo na kwihiro ngikitekeria ndikimahe namba ya thimu no njui ni kwi mundu ngenda gukihuraga na ngenda kumenya makiria mohoro wa criminal justice njitagwo burumashua namba yakwa ni 0722 879409 na repeat again 0722 879409. Thank you Wakiri. Thank you very much. God bless you too. No more you are very smart. No mojera was smartness we call away weakness. Thank you muno Buru Wakiri. Thank you muno ni ndu akunyitana na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩu rĩngĩ rĩa ndurumeni no mbere ndaya twambe tũthi thĩinĩ wa rugambi na twambe tũbeti na ligi bet na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill wandĩke namba 299690 299690 nĩgetha ũtuĩke mũhotani wa ciringi mirioni 1.5 299690 thĩinĩ wa M-Pesa pay bill ĩgwĩtie account name wandĩke Kameme ũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri ĩyo nĩ gũcoka yacoka nĩ gũkorwo gĩgũtwara rũrenda-inĩ rwa kũbeti